Ni aciari aria mari na arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Munyuini Gatundu gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kuria maugite ciigana ni ciigana na murutani munene wa thukuru niagondereire kweherio. Matongoretio ni Antoni Gitau aciari ni mokirire murutani munene kabijwe makiuga akoretwo akimetia mbeca mahinda kwa mahinda na gutire na uthii wa nambere uronekana thukuru-ini uyu. Thukuru kugoa muno aciari kuhingirerio na gwitio mbia nyingi na thukuru ina macani ni nyitaga bonathi alafu no turetio mbeca cia activity ciringi 300 kama mathabu ma aciari aria mekuona ngiri tukona mbeca icio no nyingi tondu bata wao maraiga ati no cia kuriha rimu. Ihinda-ini riu makiuga ona mathomo ni macokete thi na gikiro kinene kuona ndukoretwo ugika wega igeranio-ini nene. Hindi cio twageria kwaria horo wa performance na tuthondeka githomo gitithondekekaga na wambira micemano tutietagwo twigatitwo micemano tutietagwo mucemano wetano guku no wa gutuo mbeca. No mwena-ini wake Njue ni ariganite na ndeto ino akiuga akoretwo agitumira kigina gia thukuru uyu wega. Mwihoko wa aciari aya ni ati makaya mao ni mekuiguika na gukorwo na ugaruruku thukuru-ini uyu niguo kugacirithia githomo gia ciana ciao. Handu-ini ha Kameme TV mohoro Gitau, njitagwo Wainaina wa Kiarie.